eno nĩ debate gũhũpu andũ arĩa marauga nĩ matongoria ikoini ndeto icio nĩ megũkorwo makiuga tũgĩe na a national conversation rĩu na twacenjia no declare tũtikwenda referendum tũkwenda referendum harĩ ndeto ici oro wĩgiĩ generation ya ciana na Joan ahota nĩ njũĩ o tũgĩthiaga no nyende mĩario yaritio nĩ former president Mũthuriti Mwai wa Kibaki thutha wa wĩyathi na ũhoro wĩgiĩ family planning tondũ hena kĩũria ũrĩtio ũrari ũhoro wa family planning ya gwĩka atĩa no rĩrĩ teke tũcokacoke haha nini atĩ debut ya teenage ya ciana kwanja 15 years yes nĩ kuga atĩrĩrĩ on average twathi kurora nĩrĩ ciana cirambĩrĩria maũndũ maya makũrana kĩmwĩrĩ average ni 15 years wakora ako nĩ ihũni by 17 years maũndũ maya nĩ moĩ ako nĩ muiritu by 18 years maya nĩ moĩ nĩ arorio we nĩkĩ utarora experience maũndũ ma ni peer pressure and now even more dangerous nĩ rĩrĩ rĩu ciana ici rĩ nĩcio cianjia gũtarana nĩ ũndũ wa social media nyona internet rĩu ni internet na WhatsApp groups rĩu nĩo maratarana na nĩkĩo tu twendaga peer educators amongst them tukamathomithia the right information tondũ tini ĩngũka kũmũthomithia will not be accepted in the 10 to 19 age gap rĩu wethaga champions amongst the teenagers age gap ĩyo arĩa moĩ language yao twaigua language imwe itagũkĩmenya rĩu ũcio no ũthomithagia ũkĩathomithia yangĩ tondũ ũcio no wetĩkĩ no mwĩtĩkĩrĩku gatagatĩ-inĩ kao amathomithie ũrĩa kũrĩ nona tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ ona nĩ ndamenya video na ya play ya Mwai Kibaki rĩ he's a president who had seen very far ahead na utha ici he kĩndũ tũreta demographic dividend ndiũka nĩ gwĩte kiugo kĩu harĩa tũngĩrip even as a country or economy ithi na mbere the cornerstone family planning okay tondũ kĩ we na mwendo waku mwaikara mũciĩ mũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ ciana cigana tũkũhota kũrera tũcitware cukuru we give them the best of health we can na right education nona the cornerstone family planning ako nĩ mũtumia nake agakira akeyũria atĩrĩrĩ nĩ ciana cigana ngũhota kũrera na ithuĩ tũmeraga atĩrĩrĩ ona ndakwenda mũno ndenda clinic mũke mũgĩe ciana tondũ niĩ yakwa ngiugaga ndĩagira andũ maũndũ-inĩ maya rĩ ndwathire gĩthomo tu rĩ no ngũkwĩra wagĩa mwana ũmũthĩ I love you no nĩ ndĩrenda ũhurũke mĩaka 24 months ũtakũgĩa mwana ucoka na rĩu ucoka coki ũguo wauga wa mbere mbe ucoka cokie ako nĩ HB ithi na igũrũ then mwana ũyũ wagĩa rĩ ũmũrere umuongithie no hoka kaũndũ kangĩ mũtumia hendarĩ miaka nĩ egũcererwo mũno na nĩ rĩu maũndũ macio ndariganĩrwo ndikwenda kũigua acio maciana maritũma mũno nĩ athoma nĩ ikara wega na nĩona kawĩra kane agiri kuoha ndarĩ is there really I think aroria rĩrĩ biologically nĩ emuharĩrĩku wega. Let me tell you, the best age for anyone to get pregnant ni miaka kuma 20 guthi 25. How no wariga kaingira 20 to 25. Nona how niho hata ina a lot of complications. Nona no mbere ya 20 how niho are very prime. Ndakwira in terms of nire mood kugea ihu it's very optimum 2025. No kiuria nĩ gĩkĩ 2025 is the time you're in college. Nĩ makani maheni. Akona wathire gũthoma. That's why try support thirikari ciana ithome. So like to get it's a synergy ciana cikare cukuru. So 2025 is the time least complications, okay? Akinyia miaka 35 rĩ no kũgĩa. But the complications are a little bit higher. Wa mbere kana wa kerĩ kana wa gatatũ. Mwana wa mbere the easiest way, the easiest time nĩ mĩnomo ya miaka 2025. That's the time you're very prime. Mathina ma mwĩrĩ matingĩrĩte. Ako nĩ STIs they are barely there. But akuria atĩrĩrĩ isn't that the time ono ethina wa college? Well nĩ akĩrĩkia college na kĩ. So 25 to 30 another avenue. From 35 a little bit difficult but you can still get pregnant. Nĩ rĩarĩ hingwo nĩ Ngai. Nĩ rĩarĩ hingwo nĩ Ngai. Tugaga rĩrĩ mwana mũirĩtu aciarwo rĩ aciaragwo na reserve yake ya matumbĩ mothe. Okay? Rĩrĩa magathira rĩrĩa tugaga akinyia menopause. Na menopause yake it's already genetically determined kuma mũirĩtu kuma nda ya nyina rĩ. Ndio nginya na miaka 35.
Yes, Premature. 35 is very normal. Mutumia wa Yeah, mothe menopause. you can get menopause but now it's premature. Mutumia Ĩrĩa wa normal yagĩrĩire gũkĩra ha? on average the age of 52. Nĩ gũtuĩka sexual inactive. No. Menopause rĩ yauga atĩrĩrĩ. Menopause njugaga atĩ maũndũ ma ũriganĩro. We, aca. Golden girls au kũmena mũno wa mwĩra ũguo. Niĩ nĩ kĩũria ndĩroria. Tũgoka tumetaga golden girls. She's only 12 years old. She life starts at 40. Rĩu nĩ macoka. Menopause yauga atĩrĩrĩ. At 52. Average. On a 7th. Kũgĩa ihu rĩ, kũgĩa ihu kuma 52 rĩ, the chances are so low, even from the age of 45. But it's still there. No into menopause nĩ harĩa matumbe mathira. No igua? But not being sexually inactive. That girl, tumetaga golden girls. Yeye na hisia zake ziko sawa kabisa. Nĩrĩ ndeto ici arĩtigaga nacio biũ. Yagĩtiga nĩkĩ? Ũrĩ sawa wagĩtiga nĩkĩ? Tugire mũndũrũme ena mĩaka 90. Mahingagwo kũgĩa ciana. Kũhingwo kũgĩa ciana. Yes. Oh. Naturally. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aga rĩu. Kahinda gake ka mweri. Kahinda ka mweri nĩgathira gũtirĩ matumbĩ. No atestwo rĩu kuma haha ndũkagĩa mwana kana o ũguo tu gwathiĩ nĩamenya nĩakinya menopause. To nginya ũthiĩ ũthimwo. Tauta cũcũ ũngĩmũria rĩ kana mami rĩ kwĩ mĩaka yakinyire thakame ya mweri ĩgĩthira na kĩanjia kũgĩa hot flashes. No ũhoro ũcio ũgĩthira biũ. No gũtwĩrwo na hot flashes nĩ andũ. Rĩu kuma hau rĩ ihu ndangĩhota kuoha. No maya mangĩ ma kominioni na mũthe rĩ kila kitu iko sawa. Ona ũrĩa ũgũthiĩ arutwo nyũngũ ya mwana nĩ ũndũ wa mũrimũ. Iyo nyingine bado iko. Ũguo maũndũ maya rĩ mathi na mbere. Bata nĩ mwenda waku rĩ arĩ sawa nawe. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Mothe nĩ ũrikĩire. Arũme mararingwo nĩ andropause. Ĩĩ. Na atĩa? Na ndaigua ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ they are golden girls. No niĩ kĩũria ngũragia na ndiuma na ona ũmwe in my atĩ meci atĩ mũndũ ekũrĩtie tondũ wake ndiuma na andropause no kũratuĩka atĩ arũme nĩ mathekagĩrĩra atumia nĩ makinya menopause. Yet andropause effects ciao nĩ atĩ nĩ ikoragwo ciĩnene mũno kũrĩ arũme. Harĩ ũndũ wĩragwo ũnini ũrĩa ũkũrũ ũrĩaga ũnini naguo ũnini ũthĩnagio ũkũrũ. So ũngĩrora worldwide infertility na mũrimũ ũyũ wa kuona kũremwo nĩ kuona kĩmwĩrĩ the erectile dysfunction kana twĩta wa mandacũrĩ nĩ wongererekete mũno. Nyambe njuge arũme kaingĩ na aya aitũ kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na thĩna ũyũ nĩ maũndũ matatũ. One, wokĩra ũrĩire kĩ? Nĩ exercise na nĩ ũkomire. What I mean, kirio iria ũrarĩa nĩ kũrĩ irio cithiaga testosterone na testosterone nĩ hormone ĩno ya kuona kĩmwĩrĩ. Maguta, nyama, njohi, thigara nĩ cidocumentĩtwo. Two, exercise. Angĩkorwo wokĩra no gũikara thĩ gũthiĩ wĩra gũcoka rĩ, waga exercise, testosterone yaku nĩ thiaga thĩ. Three, gũkoma. Toro nĩ mwega mũno. 6 to 8 hours uninterrupted. Now the problem ĩrĩa twĩnayo andũ aya nini nĩ mũ overloaded your life with data. Data ĩtarĩ kũrĩa gagũteithia. Mũndũ athiĩ toro athiaga na thimũ, TV nĩ wĩra ĩronia uninterrupted toro wa mathaa manana nginya mũgwanja 6 to 8 manana 6 mataratu nginya manana. Nĩkĩ? Wakoma pituitary nĩ shut off nĩ hingaga na yahinga ũũ nĩ yonekanaga atĩ luteinizing hormone kana hormone ĩrĩa ĩteithagĩrĩria testosterone ciongerereke rĩ nĩ yongererekaga na nĩkĩo wonaga after good sleep kana kũhurũka wega mũndũrũme nĩ ahotaga gũkorwo ena wĩra ũcio akĩruta wĩra wa kuona kĩmwĩrĩ wega. Tondũ tũikĩrie rĩ Kevin aroria kĩũria gĩkĩ mũndũ abatie kũmenya atĩa sawa mandaco harĩ wiki nĩ kũrĩ signal ibatie gũka harĩ kiumia. Ĩni angĩkorwo nĩ ũrarĩ na wiki ũtambĩte hamarĩ then there is a problem. Ũramba hema nĩ kuona kana mwĩrĩ kũhorera nĩ mwĩrĩ kũhorera wĩtoro wokĩra angĩkorwo wiki nĩ ĩrathira na ndũrokĩra na erection then hena thĩna. Angĩkorwo ndũracererwo nĩ kanu. Angĩkorwo ndũracererwo tingiza gwatirĩ then there is a problem. Maita maigana harĩ kiumia. Most likely nĩ kũdependaga na age na lifestyle na kĩ but age especially ya Kevin most likely nĩ maita merĩ matatũ. The older you get nĩ gũaga. Ona rĩmwe.
Ago ndrona na rimwe hena thina na thina uyu munene I can tell you thibitari yakwa andu aria maroka na thina wa mandaco ni andu akuma miaka 40 50 gucoka na thi andu a miaka 60 ni ri haha ikoragwo na tikuga ati matiri ni makoragwo but the young generation ni lifestyle ria turacagura ria tugire so ino ni rionania ni uri na lifestyle diseases actually check engine ria nene hari mundurume nino na mutumia okorwo muthuru waku ena thina tiga go concentrate muno ati darahota concentrate muno niki. Okay, thank you. No ri twira na check engine ya atumia. We have any. Usually is the menstrual cycle, nothing else, just your menses. If you don't have family planning. No, kore na ovulation. You know what the menstrual cycle? Usually the one that tells you everything is okay. If you're not on family planning. But if you're on family planning, already that system has been altered. Nore twera hihi tutanatiriha ugikorwo ni wari na family planning ya muhirega muna na rĩngĩ nenda ku discontinue or family planning options niguo ugie na mwana ine miaka warutwo muthe no ugie mwana rucio tukamba guikiria no akira ni githomo kinene muno twauga ati turacenjania referendum icio muragana na national conversation ihoro igi ugire ciana ngiri magana mana ma mirongo igana 430,000 close to half a million ciana irona na kemwe they are pregnant. Yes. Irona na kemwe na iko hard. Yes. Tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya.